Kurumirira ungumania uriuthite na mbere kugumira University wa Moi mwena wa Eldoret, riu maabitha a ngathi ya iguru a university ucio ni manjiriirie kuhungwo mahuri. Amwe aria mandikithitie ndumiriri ni hamwe na murugamiriri munene wa kigina Egla Samoi, Wilson Bet murugamiriri wa thuguri na munene wa uthii na mbere Moses Kipkurui ni marikitie kwandikithia ndumiriri. Vice Chancellor wa University uyu Professor Isaac Kosgei atanyitwo kwandikithia ndumiriri yake muthi wa rucio. Anacio meritwo matware maratathi ma budget ya cukuru ucio ma miaka 6 mihituku ya kibesha. Wiguithani wa mishamanio ya kanja ya university ucio iria mekite maita 18 mahituku. Professor Kosgei aracukirio kugeria kuhinga uthuthuria wa komishona ya EACC na njira ya kwa kuneana maratathi ma bata ma mathabu ma cukuru ucio thengia ya EACC gukorwo ikimwitia kwa ihinda ria mieri 5. EACC ni rauga ni murikite ma university ma muingi ikiuga amwe a Vice Chancellor acio nio marahitukia kuiya mbeca cia cukuru icio. Ingiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa ni Wakarura Mwari wa Nyutu.